Ikinya rĩa bengi nene kwambatiria gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo kũrĩ mabengi gũkũ bũrũri-inĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 12 nginyagia gĩa 13.5 harĩ igana gĩthiĩte na mbere na kũhutia wonjoria wa biacara nini na njĩra nene nĩ ũndũ wa bengi nyingĩ kuongerera gĩkĩro kĩa njoherera harĩ ũheani wa ngombo. Mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu wonjoria makiuga macũngĩrĩirwo nĩ gwetha honge ingĩ citarĩ na ngombo cirĩ na goro. Ngombo na sako na gĩkĩro gĩa thĩ nĩ wateithia mũrĩmi to mũrĩmi ũcio nĩ ahota gwĩkũria na interest ĩrĩa yarĩha ti nene compare na ĩrĩa ĩrekĩrirwo nĩ bengi, na ikĩo na andũ aingĩ nĩ makũrĩra sako nĩ makuma bengi tondũ gĩkĩro kĩrĩa sako ĩraheana ngombo nakĩo gĩthĩ gũkĩra bengi. Emma Wanjikũ mũhũri wa biacara taũni-inĩ ya Limuru arauga atĩ biacara nini iria cikoragwo cigĩbatara ngombo cia naihenya na citarĩ na goro citigĩtwo cithingithĩtio nĩ ikinya rĩa mabengi kwambatĩria njohoro ciamo. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa bengi rũni gũkua rũni tũgakorwo tũkĩgiĩka rĩngĩ mũno, na rĩrĩa tũroya rĩngĩ okorwo nĩ ta bengi hakuhĩ gũkũ Limuru nĩ tũkuona nĩ tũgũteithĩka nĩ maũndũ marĩa mekuo. Okorwo nĩ mũnjoria mũnini ta niĩ woya karũni kanini gekũhota gũkwambatĩria tukona nĩ tũgũkorwo tũgĩkena. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa sako ya GDC mwena wa Limuru, arũgamĩrĩri ayo maugĩte atĩ harĩ bata biacara nini kũmenyererwo na njĩra ya kũheo ngombo citarĩ na goro. Bengi nĩ itangathĩte kuongerera njoherera cia marũni marĩa andũ marĩkoragwo namo na interest yongererwo nĩ mabengi. Andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩremwo nĩ kũruta biacara, matangathire mahota gũkinyia gĩkĩro kĩa 30 harĩ igana, no ithuĩ ta sako ithuĩ tũtigũcenjia, Central Bank yacenjia base rate yao ithuĩ tũticenjagia, tũgũikara na ĩrĩa tũkoragwo nayo o ĩrĩa tũtũrĩte nayo ya mũndũ wa kawaida. Mũmbunge wa Limuru Engineer John Kĩrago akiuga atĩ athiĩte na mbere na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mabarabara na ũgitĩri nĩguo kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa biacara. Na nĩ kuonania he kĩndũ kĩega thĩinĩ wa Limuru marona, no nĩ ũngĩnjũria ingiuga mũno nĩ kuona marona mabarabara maitũ, ũhoro ũkonainie na mathukuru, security na maũndũ marĩa mangĩ marĩa matũmaga andũ metigĩre kũrehe indo ciao thĩinĩ wa kũndũ. No twarora nĩ tũrona atĩ andũ nĩ maretĩkia atĩ Limuru nĩ kwega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.